O niguo riri mweru ng'undu-ini cia arimi kuma gicigo kia Mbere kaunti-ini ya Embu aria mahimbiirie urimi wa mbamba na njira nene ica-ini ikuhi. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya uguri wa mbamba ya Meru Jinari David Kihoro, kwa ihinda riri gicunji kia 90% kia mbamba iria irahuthika guku bururi-ini iguragwo kuma nja ya bururi, undu uria ungikorwo ari mweke mwega kuri arimi a guku bururi-ini. Last year produced only about 5,000 tons of cotton, the whole country. No demand, ongerora factory iria cikwo guku, demand ya mbamba ni 50,000 tons. Na kuri arimi aria mambiriirie urimi uyu, rwimbo no rumwe makigathiriria na njira nene umithio wao, guku makiuria thirikari kunyitirira urimi uyu na njira nene. Mbamba ngikora ne kuma kilo imwe ciringi 60 ugikorwo undu mwega, lakini gwi turagurura na 46 na ni mbia mbega cio gutuya kira ni ngivoya thirikari ni igire kunyitirira arimi a mbamba mathondeke cooperative na cooperative maiteithie na mbia. Kwa ihinda riri bururi ubataraga makiria tani 50,000 cia mbamba hari o mwaka, nyingi yayo ikigurwo kuma nja ya bururi. Kungi nakuo arimi a makadamia kuma kaunti ya Murang'a ni mathiete na mbere kuria thirikari eherie mawatho mamwe ma ukuria wa makadamia maria makoretwo makihinyiriria arimi na njira nene. Tiri kiganda kia arimi na iganda iria ciari cia arimi ni cietahirwo ni itonga, ni kwari kiganda Embu gietagwo Mount Kenya Nuts, ni kwari na kiganda kiari Murang'a gietagwo Kenya Farm Nut. Kwitukira atongoria ya ngwataniro yao iria yuikaine ta NUTAK ni maugite hari bata gacunji ga 3 ka watho uyu ucenjio, amu nginyagia kambuni cia wendia wa makadamia guothe bururi-ini irate mabilioni ma mbeca hari o kimera. Urimi wa makadamia ateaga bilioni 24 o mwaka cia makadamia ni undu wa watho wekirirwo wetagwo section 43, o tondu tu urimi ndangihota gwitwarira mbegu ciake bururi wa Ruraya. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa rakwa ni Bataro wa Mwangi.